ye Inoro Mearaho. President Ruto gucemania na ahuranĩri iturwa itiganĩte rungu rwa kĩama kĩa UDA. Wizi wa pesa ya serikali nataka kusimamisha kabisa. Kenya si masikini. Kenya si masikini. Ni pesa ambao ile ambayo inatakikana kwenda kwa shule ya watoto wetu inachukuliwa na watu binafsi wanaenda kufanya mambo yao. Uria wari mucirithania munene David Maraga gukirira ungumania thirikari-ini na firigisheni ya kuhurana na njohi na ndawa cia kurevya kwambikwo Kirinyaga. Kuma Gatara ginya Gitara kia Njege ginya kia Ndege na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV. Ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ miaraho yo muthi mohoro-ini ma Inoro Mearaho. Riri ari ikereka ria mbere ria Jumatano ya mbere ya mwaka ya mweri wa keri mwaka wa 2026 njitagwo Waweru wa Nyambura. Tukiambiriria noteti, President William Ruto ni acemanitie na andu makiria ma 12,000 aria ni gatagati-ini karia maracaria iturwa na kiama kia UDA. President Ruto ni oete kanya kau kumatariria murugamo wa kiama kiu maria arenda kwamba kuhingiria a Kenya mbere ya githurano kia mwaka ukite na cioneki iria arenda kuhingia itena-ini ria keri ria wathani wake. Aria marenda kurugama na governor na kiama giki moima andu 199, senator ni 279, abunge atumia 323. Why have we called this meeting? We have called this meeting because the politics of Kenya is changing. The politics of Kenya is no longer about tribal arithmetic. The politics of Kenya is no longer about recycled, backward, primitive leadership. The politics of Kenya has changed. It is about a vision. It's about ideas. It's about issues. It's about a manifesto, an agenda, a program for the transformation of Kenya. That is what the citizens of this great nation are looking for. Our competitors are stuck in tribal arithmetic. Our friends are stuck in division and hate. They are selling to us hate. This community versus that community. This region versus that region. This person versus the other one. We are telling our competitors, it is no longer about personalities. It is no longer about tribal arithmetic. It is no longer about selling this community against the other. It is about a vision. It's about ideas. It's about issues. Uria wari mucirithania munene David Maraga augite bururi nduraterefwo na njira iria yagiriire. Maraga uria urahuranira giturwa gia president na kiama kia United Green Movement ongereire ati utongoria wa guthikiriria na gutungatira muingi niguo urendekana bururi-ini. Aheanite ndumiriri no ari mwena wa Kinango county-ini ya Kwale hindi ya mihango ya kuria muingi wiyandikithie ta aikia a kura mbere ya githurano kinene twerekeire. Augite ungumania ni wakiriirie honge-ini ciothe cia thirikari undu uria uroina murihi wa igoti guoko. Athiete na mbere na kuga ati rucio rwa arutwo rwaya gukorwo ugwati-ini kumana na urugamiriri muru wa ministry ya githomo na mibango miogomu ya thirikari ya gutereba githomo. Wizi wa pesa ya serikali nataka kusimamisha kabisa. Kenya si masikini. Kenya si masikini. Ni pesa ambao ile ambayo inatakikana kwenda kwa shule ya watoto wetu inachukuliwa na watu binafsi wanaenda kufanya mambo yao. Mumeona mara nyingi pesa zinalipwa kwa shule ambayo haiko. Pesa zinalipwa kwa hospitali ambayo haiko. Na wananchi wanaendelea kushangaa na
kutopata ile huduma ambao wanatakikana kupata. Hawa wenyeji vuguvugu wa pwani wanaongea kwamba hali ya uchumi imezorota, lakini wao wako na mashamba, hao wako na madini, hao wako na bidhaa. Tuwaonyeshe na tuhakikishie ya kwamba wakati utakaochukua ushukani uwe wewe ni kiongozi, ile madini, ile minerals, ile red rubies ambayo iko huku, ya kwamba lazima ikuje isaidie wananchi wa Kwale, isaidie wananchi wa pwani. Nake munini wa President Kithure Kindiki ni ateterithitie ati thirikari ina itanya ria gukinyira ayuthi matanyihire milioni 2 aria mabatie kugunika na kigina kia nyota kiria githiete na mbere na kurugurio miena itiganite guku bururi-ini ni thirikari nene. Agitabania mucemanio na anyiti itemi a tabarĩra ya nyota mwena wa Karen Hwaĩ, Kindiki augite ati ino ni tabarĩra ikwagĩrithio kuria kwina mbeca, akiongerera ati gukinyiria riu ayuthi matanyihiire 121 magunikite na njira ya kuhurwo njeki kwambĩrĩria mawĩra mao. Maya marahanika o rĩrĩ ciũria nyingĩ ithiĩte na mbere gũtumũka ciĩgiĩ ũgacĩru wa tabarĩra ĩno na muoroto wayo. Injecting more resources into this program, as may be communicated in due course, to make sure that we expand it, we reach more beneficiaries, we impact on as many young people as possible. Currently, the total outreach is 820,000 young people. We are likely to double this amount to 1.6 million, even 2 million people in the long term. We are at the tail end of operationalizing or completing the operationalization of component 1 in our view, which is the business support grants, business grants, startups. We have seen a lot of impact. And that component is about 5-6 billion Kenya shillings. Because of the new numbers, we are now talking about 121,000 beneficiaries. We have seen how powerful, how impactful on micro and small businesses and startups. And therefore, the President directed us to make sure that the remaining components, including the on-job experience, skills development, and the recognition of prior learning components, as well as access to government procurement opportunities, AGPO, be fine-tuned further to make sure we remove any excesses of unnecessary activities and budget lines that do not create impact to young people. Mubango-ini wa thirikari wa gutigirira ati ni ahurana na uhuthiri mukiruku wa njohi, maabitha a honge cia Nakada na ciogitiri ni mambikite Firigiceni kaunti-ini ya Kirinyaga kuhitana na wendia na uhuthiri wa dawa cia ndugugio. Firigiceni ino iria tongoretio ni murugamiriri munene wa Nakada ekwirwo eri ni maikitio ngono toria Boni wa Thuku aratariria. Nĩ Firigiceni ya kuhitana na wendia na uhuthiri wa dawa cia ndugugio matũra-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na ũrĩa ũtabanĩtio nĩ honge itiganĩte itongoretio nĩ rũhonge rwa Nakada. Na mũciĩ-inĩ ũrĩa wĩkwagĩrwo gũkorwo arĩ kĩganda ũkahithũkĩrwo na itanya rĩ gwethana na njohi na dawa cia ndugugio. Makinya-inĩ manini taũni-inĩ ya Gathoge nakuo ũkahithũkĩrwo na njohi itetĩkĩrĩtio ikahithũkio na kũrĩ imwe ihetũkĩtie mahinda ma wendia na iria ingĩ itirĩ na mũhũri wa KRA. And we were pursuing adulterated alcohol. And when we go to this site here behind me, we found some of the alcohol being sold here is allegedly expired. The ones that had KRA stamp, we could not verify the content because it was unverifiable from the system. We suspect that most of the alcohol that is there is contraband. Murugamiriri munene wa Nakada Anthony Amerikwa augite ati itanya ria thirikari ni gutigirira ati unyui na uhuthiri wa dawa cia ndugugio ni wahuka guothe bururi-ini, akiuga ati ni ritana ria mutongoria wa bururi uria ugite ati thina no nginya uninwo kaimana. Augite ati mambikite mubango na niguo kuhitana nginyagia na wendia wa njohi iria itakinyanĩire ikĩro na kũrĩa ũrĩtie mũingĩ gwĩtĩkĩra kũhũraga riboti kũrĩ honge cia ũgitĩri na niguo kũhukia thĩna ũyũ na kũrĩa ekwĩrwo erĩ marĩkĩtie gũikio ngono. It is a continuous process and now more than ever we are targeting the distributors. For a very long time we've been arresting the retailers. Now we are going up the food chain and we have sufficient intelligence to ensure that we obliterate this nefarious enterprise.
being perpetrated by unscrupulous business people who are intended on harming Kenyans. Maugite ati mehotorete kuhukia thina ukaimana na njira ya guthurima wendia matũra-inĩ. Meranĩire gũtwarithia na mbere frigisheni ĩno matũra-inĩ mothe gũkũ bũrũri-inĩ na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ njohi ĩno nĩ yahuka guothe bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gathoge Njũkĩ-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Muthenya umwe thutha wa mwaki munene gutamba gicagi-inĩ gĩa Shauri taũni-inĩ ya Embu na gũcũngĩrĩria hathara ya mamirioni ma mbeca, rĩu atongoria matiganĩte a kaunti ĩno nĩ meyumĩrĩtie kũmũrĩka thirikari ya kaunti nĩ kwaga mĩbango mĩkinyanĩru ya kũng'ethanĩra na mogwati. Magitongorio nĩ ũrĩa warĩ seneta wa Embu Lenny Kivuti na mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji. Atongoria maugĩte atĩ nĩ kĩeha kuona rĩrĩa mĩaki yatuthũka taũni-inĩ ya Embu, ngari cia kũhoria mwaki itikoragwo ikĩruta wĩra na rĩmwe ona itikoragwo na maĩ ma kũigana, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria hathara. Atongoria rĩu marahinyĩrĩria thirikari ya Embu ĩbange na njĩra ĩgwete na ĩthundũre mũbango wa gũteithia arĩa magũmĩrwo nĩ hathara ya mogwati ma mĩtino ta ya mwaki. Nimeambiwa na chairman hapa ati mali kama 500 million imetokomea. Unajua 500 million sio pesa kidogo. Sio pesa hilo unaweza kuja unasema tuchange hiyo 500 million. There must be policy made in the county to the effect in case of disaster. How do people recover from disaster? Through disaster management. Ni vizuri pia county government iangalie maneno ya disaster preparedness. Ni muhimu sana ikifika maneno ya moto tujue tunaishi mahali inaitwa urban centers. Mahali kunaweza chomeka anytime. Kwa hivyo gari inawekwa na maji, inawekwa vizuri na ikiwa tayari na mafuta imetosha ili iweze kufika hapa haraka kwa sababu hapa ni karibu sana. We need quicker response when it comes to disaster management. Commission ya ithurano na mihaka IEBC nĩ yanĩrĩire mũbango wa gũcokereria kwandĩkithia aikia a kura kuma mweri-inĩ wa gatatũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa commission ĩno Edung Ethekon arĩ gĩikaro-inĩ na atongoria a ndini itiganĩte augĩte atĩ mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia a kura ĩgũtabanio kwa ihinda rĩa thikũ 30, matanyarĩ kwandĩkithia aikia a kura erũ matanyihĩire milioni 6.3. The faith leaders remain trusted voices in society and are critical partners in promoting peace, peaceful participation, ethical leadership, civic responsibility, and national unity. So we need that during this election cycle. And therefore the Commission and the country looks up to you to champion peaceful and informed participation during these elections, to help us counter this new phenomenon called misinformation, disinformation, and malinformation, which is likely to distort certain things around elections. Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia thukuru cia kũinũkwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, horo njerũ nĩ yakĩtwo na kĩgĩna kĩa NGCDF thukuru-inĩ wa secondary wa Turuturu. Na toria Joseph Wachira aratarĩria, aciari mwena ũyũ no mahetwo ceki cia basarĩ. Kwa makĩria ma mĩaka 10 rĩu waki wa horo ya kũrĩrwo na ya mĩcemanio thukuru-inĩ wa secondary wa Kũinũkwo wa Turuturu mwena wa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a ũkoretwo kwamĩte. Na twĩtwo twana twa State House. Ĩndĩ rĩu ĩrĩkĩtie gwakwo ĩkarĩka na kũhingũrwo nĩ mũmbunge wa Kĩgumo Kamau wa Munyoro kũgerera kĩgĩna kĩa NGCDF mwena ũyũ. Na horo nĩ twamĩkorire gũkũ thĩ tũrauga tũmĩrĩkie. Gwĩciria nĩ twakĩte horo ĩngĩ mwena wa Kĩgumo Bendero na kuongithia nĩ twĩhoro tũrakire nene mũno. Ciana ici irarĩagĩra kũrĩa nja na kwĩmbura na kwĩrio igacafa mũno. Aciari nao moka mĩcemanio nĩ matirĩ handũ mangĩikara. So ĩno nĩ ya gũteithia gũkũ mũno. Na gwĩciria nĩ muona wĩra ũrĩa tũrutĩte. Na no tũrakĩandĩkithia basarĩ. Nĩ kũrĩ na rũkũngũ na ciana citũ ciaheo irio irathiaga gĩthaka-inĩ na gũkũ kũrĩ na rũkũngũ na torĩa ũyũ na ũgima wa mwĩrĩ mwana no agĩe mathĩna nĩ ũndũ wa rũkũngũ akĩrĩa irio cikĩũmbũkagĩrwo nĩ rũkũngũ.
mwarimu munene wa thukuru uyu wa Turuturu Thairũ wa Mwangi agitariria bata wa atongoria kugacirithia thukuru cia kuinukwo. This school ikoretwo inyitirire mwena mwingi munene muno mwena-ini wa githomo tondu hatire bata gutwara mwana thukuru utakota kurikania nayo. Tio ciagirwo ni gwikirirwo kipao mbere ni thirikari na atongoria tu nao nigetha mundu othe atigirire ni agia the basic education. Mwena-ini wake Cibũ Lucy Mũrĩngĩ akiuga ni maratacokia makinya kuri aciari aria maraga kuingiria arutwo grade-ini ya 10. Aria mataratwara ciana ni wega kumera no nginya marumirire watho na no nginya ciana ciothe ithome tondu president augite mena uniform kana matari no nginya mathome na ni turamoya na tukamatwara mathukuru-ini ni wa Kristo Yesu ni twahoga twetikia. Ngiribotera Inooro TV kuma Turuturu Kigumo muhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Abunge aria manyitaga thirikari mbaru kuma kaunti-ini ya Kiambu ni mathiete na mbere na gutetera tabarĩra iria cirakinyanirio matura-ini makiariria atongoria a matura a kiama kia UDA mwena wa Gathage Gatundu ya muhuro. Abunge aya maugite ati thirikari noyo iri na uhoti wa gukinyaniria tabarĩra cia uthii wa na mbere matura-ini. Mũmbunge Gigi Kagombe akiuga ati Gatundu ya muhuro kwa muhiano nĩrĩkĩtie guthukĩrwo mũigana wa kilomita 150 cia rami iria cikuhutia matura matiganĩte. Werũ wa Mwangi niwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Gĩikaro-inĩ na atongoria a kĩama kĩa UDA matũra-inĩ hamwe na mũingĩ, abunge kuma Kiambu maugĩte matirenyenya maume thirikari-inĩ rĩrĩ thirikari yanjĩtie gũkinyanĩria ciĩranĩro iria yerĩirie mũingĩ ĩgĩthurwo ta ũrĩa Gigi Kagombe ũrĩa nĩ mũmbunge wa Gatundu ya muhuro aratarĩria. Ya kuma Mũndoro gũthiĩ Kĩnarĩ nĩ gwĩkĩrwo rami. Atĩ na ti kũiganu atĩ na atanekĩrwo ĩkwambĩrĩria bara ya Mũnyũ-inĩ kwambata flyover. Ati no gutikuiganu ati muthenya wa mweri 15 contractor ni agacoka kuma haria wa Ngui abate athie githiuruke uguo oke nginya umire oceke-ini. Abunge Broka Hagara wa Rari na Njũgũna Kawajiko wa Kiamba maugĩte mangĩhutatĩra thirikari mũingĩ wa Kiambu nĩguo ũkwaga mweke wa kũgunĩka na magoti marĩa makoretwo makĩrengwo. Nĩ mũrutire igoti wagũra kamutu watinio mwena kahũa watinio wa macani ũguo maũndũ macio mothe mbeca yaku we no gũtuĩke atĩ mbeca ũrĩa yarĩkia gwĩkĩrwo kĩondo ĩkĩgaywo we ndũrĩ ho. Nĩgĩtũmaga tũkwamĩre thirikari nĩ maendeleo ndakora H-Young na haha ũguo ng'ang'anĩte akĩng'ang'ana na bara ithuĩ tugo mũrenda bara ĩyo yakĩrwo rami githĩ ndĩahĩtũka na maũndũ macio mageka atĩa magathiĩ na mbere. Anne wa Mũratha na Alice Ng'ang'a makiuga atĩ mĩtaratara ya kwarahũra waki wa bara ciothe iria cikoretwo cikuamĩte rĩu nĩ wambĩkĩtwo kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere kĩrĩa kĩrombirwo. Haria tũkinyĩte ndĩraiguire andũ makiuga atĩrĩrĩ gwakĩrwo bara rĩ akĩrĩ kĩhoto gitũ korwo nĩ kĩhoto kĩanyu gũtingĩrĩ handũ he bara ya tĩri Gatundu tondu muikarite na thamaki miaka 25 South Ewika irongereirwo kilomita 100 nigetha barabara icio ciothe ciambe ciuke cicokereirio. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte ona mũbango wa kwaũra mũingĩ mũrigo mũnene wa magoti rĩrĩ namba ya Kenya makoretwo makomeirwo nĩ magoti nĩ wambĩkĩtwo. Ndĩraiguire ira thirikari ikiuga atĩ nĩ ũndũ wa ũguo andũ mahinyĩrĩkĩte arĩa mena mapato manini mũndũ wĩna mũcara wa kuma 30,000 gucoka nathi ndegũcoka kũrĩha igoti. Makofi kwa serikali. Ngiribotera Inooro TV kuma Gathage Gatundu ya muhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Gatagati ga gĩcunjĩ kĩa 20 nginya 30 harĩ igana kĩa mũingĩ wa wodi cia Kieni iria nĩcio Gakawa, Thegũ, Mũgũnda na Endarasha Mwĩyogo nĩ igũmĩirwo nĩ ng'aragu. Ũũ nĩ kũringana na rũhonge rwa kũhũrana na mogwati ma ng'aragu rũrĩa rugĩte atĩ bamĩrĩ nyingĩ thĩinĩ wa wodi icio nĩ irabatara ũteithio wa naihenya. Theuri wa Mbogo niwe wĩna riboti ĩno. Kaunti ya Nyĩrĩ ona thengia wayo gũkorwo arĩ mũciĩ wa ihumo igĩrĩ nene cia maĩ gũkũ bũrũri-inĩ, matũra mamwe ma kaunti ĩno nĩ magũmagĩrwo nĩ ng'aragu mahinda kwa mahinda. Kũringana na ndari cia rũhonge rwa kũhĩtana na ng'aragu rwa NDMA, wodi cia Gakawa, Mũgũnda, Mwĩyogo, Endarasha na Thĩgũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni nĩ imwe iria ihutĩtio nĩ marũrũ ma ng'aragu. Mũgũnda, Gakawa, Thĩgũ River and Gakawa are currently the hotspot areas, and when you look at the percentage again
of the food insecure in those wards ranges from 25, like Mugunda is 25 to 30%, Gakawa 20 to 25%, Thegu will be around 15 to 20, and Gatarakwa, which is 15 to 20%. Murugamiriri wa ruhonge ruru thiini wa kaunti ya Nyeri, Murang'a, Nyandarua na Kirinyaga, Abdi Abdulrahman augite thina uyu wa ng'aragu umanite na unyihu wa mbura matũra-inĩ maya. Our situation is we are approaching alarm as Nyeri, and the average rainfall, actually the average rainfall has performed around 23%, 28%. Also performed 75%, and this shows a reflection of below average rainfall, and therefore this will have direct impact on situations on both the livelihood and the other sector. Oho akiuga ni undu wa thina uyu thogora wa indo cia mahuthiro wahota kuongerereka na unyihu wa mai njũĩ-inĩ o hamwe na wagi wa irio cia mahiũ. Then there will be also the livestock diseases. Then there will be also thefts will increase because of the hunger, and also escalating human-animal conflict will also come about. The other sector will be affected will be water, and the uneven distribution of rainfall will definitely affect the performance of quite a number of livelihoods, especially the crops, livestock, and the rest. Then there is also overexploitation of the water resource. Kenya nĩ ĩkĩranĩire kĩrore na ũiguano wa Ngeretha na bũrũri wa Ngeretha wa kũrutithania wĩra kũgacĩrithia ũrangĩri na ũgitĩri wa mĩhaka-inĩ. Muoroto wa ũiguano ũyũ nĩ kũhĩtana na wĩkinaĩ wa mĩhaka-inĩ, ũkĩria wa indo cia ngungo citarĩ njĩtĩkĩrie nĩ watho, gũkungia andũ matarĩ na maratathi magĩrĩru ma ũthami, ũnyitani wa mĩgwate na wĩkinaĩ ũngĩ. Ikereka-inĩ rĩa mbere rĩa mĩhang'o ĩno ĩkwambĩkwo matũra-inĩ marĩa marĩ mĩhaka-inĩ kaunti-inĩ cia Turkana, Marsabit, Wajir na Busia, na thutha-inĩ ĩgũcoka ĩtambio kaunti-inĩ ingĩ. Gĩcunjĩ kĩa atwarithia a nduthi kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ gĩkĩtie iteta kũrĩ rũhonge rwa ũgitĩri na thirikari ya Kajiado gĩkĩenda gwĩkĩrwo mĩtaratara na mawatho ma kũgitĩra rũhonge rũrũ. Atongoria a gĩkundi gĩkĩ maugĩte atĩ wongerereku wa marima ma gũkuĩra athii nĩ ũndũ ũranyita itemi harĩ kwĩhĩrĩria kwa ũhagũku wa ũgitĩri. Mwandĩki witũ wa mohoro Mercy Wadia wa Mũrĩithi nĩ aharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ gĩcunjĩ kĩa atongoria na atwarithia a bodaboda kaunti-inĩ ya Kajiado arĩa maigĩte mĩrothe na gũtabania mũcemanio wa mwanya makĩũria thirikari ĩyo gũkathĩka mĩtaratara na mawatho ma kũthondekwo kwa marima ma gũkuĩra athii, makiuga wongerereku wa marima maya nĩ ũracũngĩrĩria ũbagũku wa ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Vijana wa bodaboda wanafaa kupatiwa freedom ya kufanya kazi yao. Haiwezekani wewe unatoka from nowhere unakuja unaingia kwa bodaboda unaanza kuuza stage sijui 1500 2500. Hiyo haiwezekani, na sisi kama viongozi tumeshikana na tumesema koma kabisa. Ile kitu ambayo inafanya tunaambiwa mtafunga stage ni kwa sababu tunaambiwa kila member akiingia alipe 2500, na hiyo hatutakubaliana nayo kabisa kama sekta ya bodaboda. Atwarithia aya maugĩte nĩ kũrĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo na arĩa mareka ũguo matirathingatia mawatho maya, na nĩ ũndũ wa ũguo kũiga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ. Njia moja ya kwanza, lazima ili upate namba katika stage ya kwanza lazima upitie hiyo vetting na upate kwamba hakika ya kwanza uko na kitambulisho. Namba ya pili kwamba umefikia ile kiwango ama threshold ya security kwamba wewe si muhalifu na tunakujua mahali tutakupata in case of anything. Onyo tumetoa na tunahakikisha kwamba tutafuatilia mambo kama haya isifanyike tena, na hatua ya kisheria tunapaswa kuchukua, na tutachukua hatua za kisheria. Na kwa kaunti-inĩ ya Busia makiria ma atwarithia a bodaboda 20,000 nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa kaunti ĩyo kũrĩha magoti ta onjoria arĩa angĩ, makiuga matingĩka ũguo nginya thirikari ĩno ĩkinyanĩrie ciĩranĩro iria yamerĩire. Kusaidiwa one kujengea mabodaboda stages, kutengeneza street lights, kupatia maboda ende driving license, wapate driving license na kadhalika. Barabara bado ni mbovu. Bwana wetu, tafadhali tutalipa ushuru kama ataanza matendo.
Cause chief officer amesema tumeelewana naye kwamba hatutaanza kulipa ushuru kabla hajaanza kufanya matendo. Kama watajenga masheds na kujenga choo na kushughulikia sisi mambo mengine, sisi hatuna shida yote. Atwarithia ya mugite thirikari ya Busia ikoretwo kimebugurira uthio na gwikira matubaba makiuga ciringi 10 iria meretwo marutage o muthenya ne nyingi makiringithania na hathara iria mageragere barabara-ini itari thondeke. Wengi wanasimama katika jua na mvua, na hayo ni maneno ya shed tunahitaji. Then kuna maneno ya training so far. We haven't received any source of training from the county government as a whole. So tumejaribu kuraise hiyo pia. We will demonstrate against hao watu ya barabara. Ida Kenha tutademonstrate ili barabara ipanuliwe ama tutaifunga kabisa, so that because hatuwezi kuwa tunapoteza maisha ya members wetu kila siku, na tumelia hii kitu kwa muda mrefu. Rubonge ruru riururite thirikari ya Busia gukinyanira cieraniro icio na yaga uguo to igoti tu matekuriba ende nimegutabania mururungano gutetera muingi wa Busia. Ngeribotera Inoro TV, Jetago Masi Wadia wa Muriithi. Riboti iyo ya Masi Wadia wa Muriithi ni iratwathiriria ihumuka-ini ritu ria mbere. Tugathie haraya tondu mukira uri ungi wa ihumuka riri tuna mohoro mangi maingi maria tukuhaririire. Wanza na chakula bora. Kiambio gicarie kawira ino kiambio giake at least maisha makiagagire hanini Nuka kiundu kanu for example ngena kaundu ka kuhanikire ri na ro internet na tumitura ri nuko giguteithia ni no nguguthe nguo njie nie ukuona ringi na mwari wakwa Jua ni wewe sita Dotia kita na reka juice man dotia Janjo nĩ cia bata mũno na nĩ igiragĩrĩria mĩrimũ na ikuũ na njĩra nene makĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ tarĩki 18 mweri ũyũ, thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Uria Ndagĩtarĩ, nyitanĩra na Wambui wa Mũturi mena Ndagĩtarĩ Kĩmarũ BM magĩtũtarĩria ikinya gwa ikinya janjo rĩrĩa ũrathiĩ thabarĩ na bata wacio hĩndĩ ĩno ya thigũkũ. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya bata ĩrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group. Rugano rugutuma urire no theke gitu gakwa Mwenge wende no mene rugano rwina njatukano tora haro cia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwitakunyo ugodo no najeteta oyo no kae gatinyiraga gatari gakunyei. Don't dare joke with me. Ni kanya kayoire mwaki aya wa mafefei kana ni wama. I cannot return to poverty. Ona kayoire mataro tondu kuyonera nwanga kire kwirwo itanra na idhui thiini wa Inoro TV. Netwacokereria tuthii na mbere na ikereka ria keri ria mohoro maya. Akenya ni moritio metheme na turia nime turia turikite thugura-ini nganania ya kwendia andu na njira ya gwitua ati ni maabitha a gwethera andu mawira nja ya bururi.
Akiaria hindi ya kuruguria githomo kia rũthiomi rwa Jerumani University-ini ya Meru, mwandiki mukaru wa maundu ma nja wa bũrũri Roslyn Njogu augite ati rungu rwa mĩaka 2.5 makiria ma a Kenya 530 ni monete mieke ya mawira nja ya bũrũri, akiuria andu ethi mahimbirie thiomi tiganite kuibaibia mieke yao ya kuona mawira maya. Here at Meru University, scholars and people wishing to learn the German language for labor mobility from across the region. To be able to play well in Kazi Majua, in the global labor market, you need language skills and you need other skills that you are selling. We know that in the last 3 years alone, 2.5 years alone, more than 530,000 Kenyans have found job opportunities abroad. It is still a smaller number than the people who have found jobs here locally and the people who have found jobs online. But that is a significant number. So when we say that this administration has a plan for young people and for employment, this is what we mean. Besides the courses that you do, we also give you an enhanced skill in language that will allow you for mobile, legal labor migration. And I'm very happy that today the PS did allow us even also to bring in the TVETs in the county here, and those people doing TVET programs, and those people especially in agriculture, those people in IT, those people in engineering, those people in technology, and we have them here doing certificate, diploma, and the others. The problem we're having today with our academic students is the job availability. We thank the President for initiating so many programs which are actually absorbing our youth. And this is one of the best ways to do it. Right now, we are going to have this. Meru University is going to be a beneficiary, but even beyond there, we are going to get the extension of EMBO and as he has said. Minister wa Uigananu na motungata ma ciana Hannah Cheptumo ni atugiritie honge iria ikoretwo igikirira kugacirithia motungata ma ciana njera-ini gutigirira ati ni ciagitirwo na ciakura na njira iria yagiriire. Akiaria icera-ini riake njera-ini ya Eldoret, Cheptumo ni ahithuritie ati njera ino ina ciana 29 ona thengia gukorwo iri na uhoti wa kurora ciana 4 tu, undu uria wigaga ciana ici mogwati-ini maingi. Cheptumo ongereire ati mutaratara ni wambiriirie wa kugacirithia kuria ciana ici cikaraga niguo gutigirira ati itinathinika kuona ciri njera tondu wa mahitia ma aciari acio. Miario yake ni nyititwo mbaru ni barothi wa ngwataniro ya mabũrũri ma Ngeretha guku bũrũri-ini. The daycare center for children, and we very much hope that it can be completed within a few months, so the children who are here with their mothers can enjoy a daycare facility whilst their mothers are undergoing training to reintegrate them once they are released from prison. That the children who are here are 29 in number, and the facilities for daycare are only 4. So meaning at any one time, only 4 children can be comfortable, but the rest, the 25, do not have a place to stay or to play or to sleep. And therefore, I want to applaud the European Union for the good plan that they have in place, even as they plan to do that. As a government, we will also support them, because the State Department for Children's Services is a new State Department with this mandate of following up on the welfare of the children. Rumie mawatho maria maramataga uhuthiri wa teknoloji hamwe na ugi no menyo wa nenda kurwa na mathina ma ng'aragu no cenjia wa riera. Makiaria hindi ya mucemanio na nyitite mbiru honge-ini rwa uthuthuria na uthunduri na kosti, honge itiganite cia thirikari citaharitwo ciikirire githomo kia uthuthuria na uthunduri gukinyaniria kihonia kia naihenya. Wagi wa kigina gia kuigana ni ugwetetwo ta thina munene uria ugumiire honge cia uthuthuria na uthunduri bururi-ini. Meeting, we were able to appreciate the importance of the science, technology, innovation for this society, as well
and I encouraged the chairs and the panel that they need to give us good people looking at the constitution of this country, looking at the Science, Technology, Innovation Act, and be able to give people who would be able to have that accountability, transparency, and be able to have an effective way of ensuring that science, research, and innovation can be able to contribute in the society sort of challenges. Wajaribu kuchangia kutoka kwao kwa bajeti zao, waenda kusponsor baadhi ya wanasayansi, wafanyikazi wao. Kwa hivyo institution zenyewe, hii ni njia muhimu sana kuonyesha wao kazi yao zaidi, kwa sababu wanatilia mkazo, wanaweza kusupport some of their researchers to come. Lakini bila muhimu zaidi ni National Commission for Science and Technology kutenga kiwango cha bajeti kuonyesha umuhimu serikali nao utilia kwa baadhi ya masuala ya sayansi. Ekwirwo eri raia a bururi wa Turkey aria makuruhanĩtie na ciĩko cia ũtoi mwena wa Mombatha nĩ marekereirio na bodi na igoti ria Mombatha. Osman Edik Elsek hamwe na Gomen Sadik makinyĩtio igoti-inĩ mbere ya mũcirithania David Odhiambo, kuria Osman ang'etheirwo nĩ thitango cia gũkorwo arĩ mũmemba wa gĩkundi gĩa itoi, oro hamwe na gũkorwo na matharaita mũgarũ na watho. Mwĩkwĩrwo ũyũ oho nĩ athitangĩtwo gũkorwo na mbica cia video iria cirĩ na mĩbango na maũndũ marĩa mekagwo nĩ itoi mwena-inĩ wake. Mũrunawe Gomek athitangĩtwo na mahĩtia ma kũnyitanĩra na Elsek kuria mahũthĩrire mũcinga mũthemba wa pistol mwena wa Majengo kũnyamaria Boniface Katana. Mũcirithania David Odhiambo nĩ arekereirie Elsek na bodi ya mũigana wa ciringi milioni 1, nake mũrunawe arekereirio na bodi ya ciringi 50,000. Second accused to be released on a bond of 500,000 with an alternative cash bill of 200,000 and 2 contact persons accused to have their passports continue being deposited in court. We meet on 19th of February for pre-trial before this court. Ni kusudi sana wameweza kufanya kuleta mashtaka yaletwe mpaka Nyali ili yaletwe mahakama Mombasa, kwa sababu ni kitendo kimetokea upande wa Mtwapa kingepelekwa Kilifi ama Shanzu. Watu ambao walikuwa wamehusika katika hii ajali ni watu tunajua, ni watu maarufu, ni watu ambao ni wakubwa katika makaunti na serikali. Waligonga gari lake na wakatoroka. Akawakimbiza, akawazuia. Na alipowazuia wakatoka kwenye magari yao, wakatoka na bunduki zao, na ambao ni security team ilikuwa yao watu. Wakatishiana. Kumtishia naye akakasirika, naye pia akapiga akazaba mmoja wao ambaye ni governor Kofi. Huyo governor kwa kutumia nguvu zake, watu ambao wanajua connections zao, wakaweza kufanya yeye akashikwa na kuletwa na kuambiwa kusomewa, kushtakiwa na mashtaka ambao tunako nayo leo. Thutha wa ngucanio gatagati ka rũhonge rwa reri na athaki a mĩthako ya ngerekano arĩa matabanagia mĩthako yao mũgũnda-inĩ wa Little Theatre Club mwena wa Mombatha, rĩu ikundi ici cierĩ nĩ igĩte na ũiguano. Ũũ nĩ thutha wa rũhonge rwa reri hamwe na gĩkundi gĩkĩ gũkinyanĩria ũiguano harĩ waki wa thukuru wa kothi cia moko wa rũhonge rwa reri ũrĩa ũtanyĩtwo gwakwo mũgũnda-inĩ ũyũ. Athaki aya makoretwo makimenereria ikinya rĩa kwenda kũmahamũrithia kuma mũgũnda-inĩ ũyũ nĩguo kũhe mweke waki wa thukuru wa kothi cia moko wa Kenya Railways. Thirikari ya kaunti ya Mombatha kũhĩtũkĩra Governor Abdulswamad Sharif Nasir yugĩte atĩ ĩgũkorwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ ngirimiti ĩno nĩ yarutithio wĩra. Ikiwemo ni kuhakikisha ya kwa watu wa arts hawatoweza kubumburushwa, ili sehemu ya arts ikae kama ni sehemu ambayo kwamba itakuwa ni ya watu wa arts, a position that the county government supports. Na hiyo training institute, which is something that will also benefit the people of Mombasa without a doubt, is kuendelea. There's nothing wrong with living in harmony, lakini ile kitu muhimu zaidi ni we have proposed as a county government, whatever is in that minutes ambao kwamba walikuwa wamekaa chini, we'll simply convert those minutes into now an MOU. Tulisema kuwa benefit ya kwanza ni ya msanii, ya kuwa wakati Kenya Railways inakuja, face ya creative ndio iwe mbele, hata curriculum ya creative itatengenezwa hapa, na pia kuna spaces za creatives zitaweza kuwa renovated so that
kazi yetu kama creative iweze kuendelea. Kwa sababu leo sisi weza kuwa tuko hapa tunapigania, then 10 years to come mambo imebadilika, you do not have an understanding of what was agreed on. So ni vizuri sana sisi kama wasanii tuwajibike, tuhakikishe tumepata hiyo MOU na tunaelewa kwamba auditorium, dance studio na ile side ni upande wa wasanii, then wao watapata upande mwingine. Ciiko cia ciana cia ngenge gutiganirio mwena wa Karioibangi na Machakos ni ciongererekete na njira ihahurite aikari a matura maya. Giko gia ica ikuhi ni kia mwana omwe uria urakorirwo atetwo mukira-ini wa mutaro wa gukua mai ma giko. Kiumia kihituku mwana ungi akorirwo atetwo kiara-ini gia giko. Aikari marenda thirikari iteithie ciana iria cirogotagwo na kwitana na aria maratabania ciiko ici. Venye nimeona Joy kuaga right. Ungezaa mtoi hadi kama mtaki, ungetutafuta jo utupe. Sisi kama serikali ya County Government Machakos, juzi tulikuwa na jambo kama hili pale Zambia Plaza. Na tukaarifu ya kwamba tukatoa imizo kubwa sana ama warning ya kwamba jambo kama hili serikali ya Machakos County Government halitavumilia kamwe. Naomba kwa wakazi ama hasa wanawake, tafadhalini na waomba kama mnashindwa ni kulea watoto, kuna njia mzuri. Ufikapo level 5 unaruhusiwa kuomba ruhusa kama mtoto amekushinda, wao wako tayari kuchukua. Changamoto kubwa naona wamama wanazidi kufanya hivyo ni wanaume wanawa abuse. Mtu anakaa mpaka anafikiria kunyonga yule mtoto, na kitu kingine pia challenge ni kuna ukame. Mwanamke anakaa nafikiria, anaona akiendelea kukaa na huyo mtoto hajui atampatia mahitaji yake ya kila siku kivipi. Pande yetu kama vyombo vya usalama tunaendelea na uchunguzi, na ningetaka kuwaonya wale ambao wanatenda matendo hayo waweze kukoma. No baby should die because there is so much as a state department that we are doing to ensure that these children end up in families. Tukwamba guikiria tuingire ikereka-ini ria muthia ria mohoro maya, na ikereka riu tugukorwo turi iharo-ini. Ndugathie haraya, cokererie na maria mari kuria iharo-ini tumenye kuhana atia mwena ucio. Jitawo Paul Waiganjo. Mwaka wa 2026 ni wakuwe wakuigithia mbeca ciaku handu cingiciara ona ihenya. Nyahuru twina broti cia thogora wa 250, deposit ni 50, nayo balance urihe na mieri 6, na ni hamwe na marihi ma title fee. Twina mega open day mweri 7 mweri wa 3 mwaka uyu wa 2026. Oho twina ngondo kundu gugwitwo Juja Famu, Kamakis, Jos Kamala, Nyeri Shaka, Mai Mahio, Muranga, ona matu. Kwa uhoro makeria, hurathi mo namba 0721 077 077. Kana utoshare Jewel Complex or Isambu 2nd floor, kurigania na TRM. Brick Homes Limited, a touch of fulfillment. Ni magereire irema na mikoroko mari o hamwe no riu macio matia mainainagia ni magereire hende ya mathina no ni matia tharariria mihitwa yao minoto thie sona mnarati na ni maroka reke tumetere tucoke tuthie nie ndirenda guikara guku ndirenda kuinuka no kinya akoro thaici ni thiete borithi aca ti borithi umenye kundu kuria thiete ni kuru kuri borithi. Good, imaya mathako. Skudi ya athaki 23 a timu ya Rising Starlets nirikitie kurekererio o riri airitu aya marikitie mehaririria mao mbere ya ngucanio yao na Tanzania gatano gaka kiharo-ini kia Ulinzi. Athaki aya aria makoretwo mahurite kambi kwa ihinda ria ciumia 3 mambiriirie mari athaki 60 no riu matigarite 23 tu. Timu ya Tanzania iretira gukorwo na athaki kihiri timu-ini ya bururi ya Seniors.
Na pia ukiangalia hata players wenyewe venye tuna train grao, mtu anaonyesha kwamba kuna kitu tunataka hapo mbele, na ukiona mtu akiona mwenzake yako chini anamuencourage, anamwambia unaweza, hii ni yetu, lazima tuwin. Tuliona Sekafa venye wanacheza, tujui kama ni hao players. Kwangu kwa defenders najua tutawachezea venye tumezoea. Mimi na Mideva najua tutapush hapo mbele, haitakuwa rahisi kwao. Good. Na nijoi hwaini kurahari na betika cia Carabao na timu ya Arsenal irahurire Chelsea bao imwe wa gifogo, bao iria irafungirwo ikereka-ini ria muthia ria betika iyo. Hau niho tugutirihera mohoro ma Inoro meraho muthenya wa umuthi. Mohoro mangi guhunduka na mona cihanda thaa 10 indi megukorwo mari na njira nguhi, indi mohoro kihinyio ukumamukira ringi wona cihanda thaa 1 na thaa 3 cia hwaini. Handu-ini handorothe twanyitanira nao gukurehera umemerekia uyu. Meraho ya umuthi tugitongorio ni Masejero na meraho komiega njitagwo Waweru wa Nyambura.